Mwiroreri wa Kameme TV ni wega muno kuko kinyitanira na ithu hwaini wa umuthi njitagwo Njuguna wa Ng'ang'ana haha ni muci uria witu tucemanagia nawe thinacara na nuthu kinyagia thaa imwe cia hwaini umuthi kuri muthenya wa gatano ngwira gatoragia maria marekika thiini wa bururi na maria marekika thiini wa bururi ni ati a Kenya kana makiria mundu wa Gikuyu nenda kumenya maundu make besha yake kuria koragwo na tukarikia kumenya ati besha ya Mugikuyu kaingi ithiaga mwena wa Sako no ti Gikuyu ingi makiria tukoretwo tukiaria nao makoretwo magitaukirwo wega uhoro wa Sako ni kuga atia Sako mitaratara yayo koragwo hana atia no kiria moyo ni ati ni maigaga na magathi makagira besha ciao nikio muthithini wa studio dina ageni na ageni ani ahura nikona dina mundu witwo general manager ucio ni manager ruhonge-ini rwa Unitas aigutwo Peter Njuguna mwega Jaba geithia mwiroreri mwire witagwo atia kiria wikaga ni ngwita Peter Njuguna okay mwiroreri ni njitagwo Peter Njuguna kuma Unitas ni general manager wa urugamirire rihonge rwa biashara yes ruhonge rwa wonjoria biashara ni ria githori rigoka ria wonjoria tuithie mwena uri ungi na ngwira Kameme TV ritwa ria Ngai ni turitambulite mwene nyagano watumbire na nikio twina mundu umite thiini wa kindu kiretwo All Churches Sacco nima niguo Jaba mageithie na umere kuria umite na uria witagwo maritwa ni Isaac Murimi the CEO wa All Churches Sacco kuria Thika ndana ta ungiakiria hau ntungingira ndeto-ini na riu ana ni akwa muthi ndera tukorwo tugitaukirwo githomo kigi Sacco kuma haria kihuma maundu mothe megi Sacco nigetha Mugikuyu rucio kiroka Sacco yake ni aramenya kihoto giake ni aramenya ugi uria gioka naguo na ni agio kumenya uria angiigithia jaji nawe Njuguna Sacco ni kuga atia na wira wa Sacco ni uriku Sacco basically ni handu kuiga na gukomba nikio kiugo Sacco ni savings and credit so Sacco ni handu andu moka me hamwe mena kioneki kimwe niguo mahote kuonjorithia na kaundu kamwe ga Sacco muno muno ri ni kurehe savings culture niguo andu mahote kuiga kigina kiao na kigina giki ri no giguteithie ukombe ungienda ugikorwo na mahitaji ma gukomba nikio gitagwo savings and credit yes no tuhutirie hanini utiganu wa Sacco na bengi tondu ciothe ntukio tuthia tukaiga mbeca na tugacoka tugathi tugakomba utiganu wa Sacco na bengi ni uriku wa mbere no nyanjirie njuge ati cieri ni ikombithanagia mbeca no advantage ya Sacco ni riri wa mbere Sacco ici cikorwo cionetwo ni members we ungingira Sacco muthi wamba gutuika shareholder ko ni kumaanisha Sacco ino ni yaku ni yanyu ndina gacunji gaku ati ginya Sacco ici reportagi profit surplus iria Sacco ici reportagi icoka ayo kagayanio we shareholders inyue ene koguo ugakora atiriri wa mbere Sacco ino ni yanyu ni nyuo mwionete wa keri mawatho ma Sacco na ma bengi matihanaine ntuko tukihutiria mawatho macio mothe ndenda tuthi ikinya gwa ikinya tuko tukimamenya baba itu ndaigwa wari horo wa All Churches ha ni Unitas ha matihingiririe mundu wothe uria ukiroka ku no ha mwahuthira kanitha na wonjoria makiria mwena wa Sacco macio meri mwa macemaniria ha okay kejuge All Churches Sacco yambiririe kuria mwena wa Murang'a handu hetagwo Kiunyu na andu aku magicokaniriria hamwe na a kanitha ndio mari aria mari founders magicokaniriria hamwe makiuga ni meguthondeka Sacco ingihota gutangikagira mabataro ma Kristiano na ginya kanitha ingibatara mbeca koguo magioka hamwe magithondeka Sacco nigetha ihote ku empower andu aku na members aria megucoka majoin be it Christians kana ona andu angi mahote gutuika guteithikaga mwena-ini wa kiwonjoria ona Kristiano ni magioka makionjorithia mwiroreri wa Kameme TV ngoragwo ngikwira haha niho muci witu haha no nginya twarie maundu mamwe na haha tutingiaria turi atatu ndeto no tumirikie ino no ndundu imwe ndundu ni nyingi koguo korwo gitwandikira ndumiriri ciaku kwira namba itu 2112 thiini wa thimu kana wingire thiini wa rurenda Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'ang'a mwena wa Facebook na mwena wa Twitter na Facebook cia Jaba ici nduko tukimenya Njuguna ni ukorirwo watwira ati ni kuri utiganu wa bengi na Sacco mawatho-ini na ni Njugu ni kuga ginya haria ukianjiriria na watuhutiria ati utiganu umwe munene ni ati ndathi bengi ndire na shares kana ndire na gacunji gakwa thiini wa bengi yo hari ukorwo ndi mwene no ndi thiini wa Sacco ndi mwene
gituhutirie motiganu macio manini tuhutitie uguo tuthiete Uguo tukwambiriria kuga atiriri kuria bengi we wi customer wa kawaida uguo kungi we wi mwene biashara eno ya sako koguo nginya gwika mawatho ma ku access okorwo ni ta gukomba ri mawatho magakorwo me ngurani okorwo ni gu save ri turauga atiriri every month SACCOs ni guru gwikagia na karia igaga o mweri wathi gwi bengi ri wakorwo na cio ngiga kuu ri tihana ta iria wigite gwi SACCO tondu SACCO wigite kwanyu koguo nginya security ya mbeca icio gakorwo kaigua ciiki security iri oho warora ni gukorwo mikombere-ini ri mikombere ya SACCO tondu maranengere shareholder omwe wao ri wakora mawatho ni maregerete hanini tondu SACCOs kiria gitumaga gukorwo na SACCOs ri twikaga kindu gitagwo financial inclusion turega kila mundu no ahote ku access handu angi save mbeca na handu angikomba mbeca ciake koguo mawatho ma SACCO gakora mawatho ni maregeretio hanini tondu maranengere omwe wao Julie ni njui githomo gia SACCO ni kia andu ingi makarehe mbeca ciao hamwe cikanengerwo mundu umwe andu aya othe mangiroka rucini rumwe mauga ni marenda mbeca ciao twanona maundu macio magika thiini wa bengi na bengi gatuika ya kuhaguka thiini wa SACCO ri tungikona na undu ta ucio ri ni kie kingikika reke njuge SACCO in our management ni tugeragia ku anticipate na kurora maundu maria manoneka kwoguo in most cases undu ucio ti wa kawaida no ona kungikinya handu ta hau uguo andu ni marenda mbeca ni gukoragwo na provisions but unless gukorwo kwina undu uratuma ta undu uratuma andu mende ta siasa tuge muhuhu na muhuhu speculation ni tinomo na gutangikorwo SACCO yo ina problem na management ikorwo ni ra manage mbeca cia andu wega ni hinya wigwe andu othe marenda kuma at the same time koguo ni kuga ati SACCO ni cikorwo cikigumirwo ni mathina ngurani ta muhuhu na uteti no tuhutirie mathina maria makiria wewe ta CEO wa All Churches mathina maria makorwo makigumira SACCO na njira nene ni mathina mariko maya mukorwo mugicamania namo okay mathina maingi ndingi ni kwaga understanding tondu the main reason for a SACCO ni andu makam together magacokanirira hamwe mahote gwisuvira problems ciao cia kiwonjoria o mundu wa contribute kiria nakio tugakiga ina common fund tugacoka mundu riria arenda gukomba mbeca akaheo from that fund nake ungi akarehe in short mundu arehaga muthitho akaheo at a higher interest than other financial institution na waheo roni tugakuhe ta lower rate than other financial institution tondu nituhotaga kuhe mundu na even at 1% per month so challenge nene ni gukorwo andu matikorwo mamenyete information kwoguo andu matengeragira bengi tondu nicio mena information ciacio no o ni tuonete Kenya andu ni marathi makingiraga SACCOs muno makiria o uria education ya SACCO irathie kimakinyagira ngiuka kuri bwana Njuguna ndenda gutaukira uhoro wigie uria SACCOs cithondekagwo na kiria giatuma njuri ugo ni riri twanakorwo na maundu ukaigwa SACCO ni ratunyire andu mbeca wacoka kurumira ri ukaigwa ati marua ma SACCO eno ri mari ma ukorwo megacigo keho tuge SACCO yari ya Nairobi ika igithie kihingura honge na Ivasha na kou ria haguka ri andu niguo macoka kumenya ati marua make mari o mahandu hamwe riu ndenda tuhutirie uria cihinguragwo na uria ciko citikiritio kurutira wira nigetha na ni kumuingi ungimenya ndeto eno nigetha tugago tukirugite mbeca ringi okay SACCOs pure savings and credit cooperatives re ciothe iregisteragwo through ministry ya cooperative no tondu ni madivolvirwo ri o county ri ina section ya cooperatives to ni atuikire devolved na riu ku register SACCO tondu gwina Cooperatives Act iria governing registration cia SACCOs ri andu mageno guka hamwe andu mena kioneki kimwe andu mwe tondu objectives cia andu acio mayuka hamwe ri no nginya ikorwo ci very clear the other thing SACCO kindu governor gona kio ri itagwo bylaws bylaws no nginya cigikorwo ci clear ati SACCO no itu ri ni andu a muthemba uriku tondu kwi maundu meri mara happen thiku ici gwi SACCO iria ciambagio cina common bond wakora atiriri common bond okorwo ni ta SACCO ya kanitha ri no andu a kanitha yo peke yake
iyo ni sako ya common bond. Yo ni kuga andu aya mena kaundu karamanyithania. Mena kaundu karamanyithania. Ringi twandikitwo ni employer umwe tukanjia gacako gaitu. Media Max. Icio cietagwo riu iyo itagwo sako ya with a common bond. No riu sako uri iranene hari na ni undu wa ku thirikari itikirie sako ikoro cienene ri. Magathie makamend by laws makahingura the common bond. Riu atuika atiriri it is open to other people, not just it is not restricted anymore. Kinya andu a biashara no moke maingire. No by laws icio cio no cikoragwo ho cia ku guide kuonania sako eno ri ni ya manager kioneki kiao niki giakorwo na maundu mau mothe andu mavotagia atia shareholding ihana atia riu koguo mundu akiingira sako ri ni agunu ku understand atiriri by law ya sako eno ri yugaga atia ni ndi ku thiini ri ndina share ciakwa sako ini ri ka ndina savings ciakwa sako ini ri am I protected by the bylaws icio ciandikitwo tondu bylaws icio ikoragwo ci borrowed heavily from the Cooperatives Act ni undu wa go protect member wothe tondu tuga sako ri it's a member it's controlled by the members we nyu ni nyu mwina say the supreme authority sako ini ri ni members inywe koguo bylaws icio kama protect he handu ingikorwo ngiona mawatho mayo tuge ndenda kuingira sako Njuguna wa Ng'ang'a sako he handu ingikorwo ngiona uria sako ino yandikithitio itaguthi kuri Njuguna wa Ng'ang'a tondu ndagithi kuri Njuguna wa Ng'ang'a kunjira ino ni nyandikithie guku na guku na guku na ndutire maratathi na thiko ici maratathi turamacabithia haha gwi kundu kungi kana kwi wabici ingi ngithie ndimorie kana andu aya ni ama makoma makinjira andu aya ni ama devolution yo kare o county ri kwina kihonge kia county cooperatives officer those county cooperatives officers mena register ya sako ile ciothe cio paritagi registerwo county nicio no ngithie ku ni ukuona information yao by laws iria maheanite mekaga atia metikiritio cooperate kunako ru maundu mau mothe mekuo na sako ingithie hingure branch kundu kungire they still lodge the same papers na county yako on ya kuria ugi ucio ni muingi mwirori wa Kameme TV no akigwa guku twina njamba hurani na umuthi no akiona tutie na mbuni njamba tukoretwo tukiria mianga na nduma oro riu macio reke tukorwo tugiteteithia makiria thutha wa kahinda gatari haraihu tukorwo tukimenya nginyagia kanyaga kanitha thiini wa wonjoria tukorwo tukimenya riria kanitha gathondeka sako na sako yakorwo kihaguka toge gutengera u ni mwathani kana ni watho korwo kinyitanira na ithi thutha wa kahinda gatari coho. Mwiroreri wa Kameme TV ni wega gukorwo kinyitanira na ithi na ngwiraga haha niho mucii gaka tikaria twarumagirwo gaka ni gaitu na ngwiraga o mutugo toria tuguthie hau kahinda kanini ga gukorwo twikunda mai tukorwo tukiaria haha na umuthi tuigwa mundu agitwira ati motheri maya meguku thiini wa studio ti maria mundu amenyete gitugo ni wira witu na nikio twi haha adakorwo ngikwira ati umuthi tukorwo tukimenya kana riria twathie thiini wa sako ya kanitha yatuika ya kuhaguka no twagio ni gutengera ni Ngai kana ni watho ciro cio no tuire nawe all churches sako ni mwathondeka sako na thiko ici cirathondekwo muno na maritwa manene na kanitha ni ciko cikiingira maundu maya cikenda tuge gukuria aria arumiriria kanitha ucio no ni kurakinya handu sako eno igatuika ya kuhaguka kana kaundu yerire andu ake gaka gukinyanira twakinyaniria ni hau ri tukirora dini na watho ni kutogyo guthie ta shirika kanitha ucio. Okay, reke njuge kindu kia mbere twathondeka sako ta kanitha tuthondekaga turumirire watho. Tariu all churches sako yathondekirwo ni makanitha makiungana hamwe magicoka marikia guthondeka sako makimeregisteria kuringana na watho na riria expandire membership tukihingura nginya Fosa mwena wa Thika iria koragwo Thika Pushpa Plaza Thika na twahingurire turumirire watho uria ugugwetetwo wa Cooperative Act na kuma hau Fosa nacio ni icoka ikaregulator ni andu metagwo SASRA na umuthi ungienda kumenya sako iria iregulator na hingitie mawatho acio no uthie kwa SASRA website na ni ukuona list of all sako iria kinyanirie ikiro na ni tuheagwo license o mwaka uguo ni kuga SASRA yo ni yukaga ikarora mathabu maitu ikarora returns ikarora sako eno ni kinyanirie ikarenew license tari mwaka wa 2017 twina license njeru na mwaka wa thira mbere ya twambiririe 2018
license no nginya yeruhio uguo ni kuga andu othe ni magirwo gukorwo mena watchman aramarorera na SASRA itinge ko renew license igiuka yone hena gatithio kana yone mbeca cia andu itire safe. SASRA ni ifuriria rikore kirora sako ici ingi ciothe heri to inene muno wahuthira ritagwo FOSA. FOSA shosho wake aliona haria waingira bypass na hau ndagikwa akimenya kuga FOSA ni kuga atia muhutirie ritwa riu ni kuga atia. Kuga FOSA ni kuga ni uroka ukiiga mbeca ciaku no karuta or church sako tari tukiambiriria twambiriirie twi bosa uguo ni kuga no mundu arehaga savings bosa bosa ni kuga atia. Bosa back office savings activity no ino egi ni front office savings activity uguo ni kuga ni uraiga ukaruta no back office iti koragwo na kuiga. In simple terms FOSA ni kuga in a deposit taking activities ni tutika deposit ni gukana mbeca ciakwa njigire iguru wa metha munjigire na ni gukana ni gukade na bata wa mbeca ndimwire ndretha thaa ici munengere ni ukuruta from your account. Kaune kaugite uma nako ugituhuteria ni tukorio tukiaria nawe tutanoka ha twamenya ati Unitas ndikoragwo ikiruta wira ucio wa FOSA utiganu wa tuge mutaratara wanyu na ungi wa sako ino ya all churches ni uriku. Niguo ndaririe wegega hanini ri FOSA turauga atiriri no mwanjie sako ikorwo na ati ndikorwo na banking holiday na bengi ya guka kuruta mbeca na kuikira. So Unitas ni twikaga maundu mau ma FOSA tondu turauga it's a front office activity no urute mbeca ciaku hau ni ho rutwiragwo na ngithi kuria macinani kuiguga makiuga iyo ni bengi itu tondu ni meguka mekire mbeca na marute kuringana na mukenya oe handu athia rucini agetia mbeca no mayu mau Unitas ni reka kire Unitas yekite ri ni guthii gikiro kiu kingi na turacokeria Kenya ngatho muno ni gutuhengere uhoti ucio gikiro kiu kingi akuga atiriri apart from aya agoka mundu wa kuiga na kuruta peke yake ri turathi tugathie nginya andu a biashara mundu guka ekire biashara yake tondu kuria ithu tumite ri tumire majani-ini ici gututhiite twikirite nginya makambuni manene magoka makaingira Unitas koguo difference yekite atiriri especially acio mena mboca ri mena no gu save peke yake ugasave mweri niguo heo mbeca ithu tukauga atiriri tukahinguka tukauga atiriri to apart from gu save mweri ri nginya mundu uyu wa gukigira mbeca cio muthi rucio acigire ekire muthi rucio agire ono ucio ni turamwenda na mundu andu a biashara makambuni masukuru othe ni turahingurira account hau niyo difference yukagira ya bosa na FOSA. Haya utiganu ungi ngenda kuma kuria we Njuguna na ritwa riri ndirerirwo ndirore na kinyi muno ritwa ngombo loans nderuo ngombo umukiro ungi ni slave tukirora horo wigie ngombo utiganu wa ngombo cia bengi na ngombo cia sako no tutithie utiganu ucio ni uriku na kana thini wa sako ni ukoragwo na ngombo cia ngari ngombo cia nyumba ngombo cia mauta macio. Basically turauga atiriri from where we are coming from including Unitas difference in terms of accessibility iko ati no heo ngombo icio no heo roni ru ya mbere tukauga no uneo roni ungithio heo bengi koguo na oka Unitas ri kana wathi sako zire ni ukuneo roni otorire ungiheo bengi tukauga atiriri mawatho nimo marakorwo me ngurani mawatho ma sako gakora mawatho ma sako ni maregeretio hanini niguo mukenya ahote ku afford roni ru wa keri tugacoka tukauga atiriri apart from regulations how much does it cost the cost of that loan igakorwo ni cheaper kuri mundu uri arakomba wakora ina raithi hanini kuri mundu uri urathi gukomba bengi how niho difference no in terms of accessibility mothe magari magwaka manyumba makugura broti mundu ne akwa akionera makwonjorithia biashara ni uguingire sako ta Unitas no korwo kigirira. Haya baba itu he maundu maria ndina ma a Kenya riria maroka thini wa sako kana riria maroka ofisi yanyu wonaga matiata kuoneka undu keho ukaigwa he ciuria makoma makiuria muno ni maundu mariku ma a Kenya matakoma makimenya na ni mukona mutu wa kumera kaingi. Okay kindu kia mbere tariu ta sako ni turi product ngurani riu kuri product imwe tariu kwi ta cia loan iri kwayaga ukorwo na savings
na nĩ twĩkaga savings kũringana na shares iria savĩte sacco-inĩ tũgakũhe maita ta matatũ na ĩyo tũmĩtaga development loan no nĩ kũrĩ marũni mangĩ nĩ tondũ nĩ tũra operate forca na nĩ tũra deal na andũ ngũrani twĩna products ihana ta cia bengi tarĩ mũndũ anyitagĩra mũcara wake kũgerera All Churches Sacco no aheo salary loan na no aheo nginya car finance Apo heke tunugamio hau. Woga kuri andu manyitaga mushara wao kugerera sacco. Kugo ni kuga ati ona ingithie kuri andutagira wira, budget ya account yakwa ya bengi, ndimanengere yakwa ya sacco. Ni magĩkorwo magikia mbeca icio hau. Rĩu ona tawe no choose kuheagwo mushara waku kugerera All Churches Sacco. Na wa mushara waku wagerera All Churches Sacco mĩeri ĩtatũ no uhote gũqualify for a loan, for an advance na no uhote nginya kuheo asset financing kuherera still All Churches Sacco ota product yote ile ũngĩheo thĩinĩ wa bengi na rĩngĩ ikorwo ina thogora wa thĩ, that is a lower interest rate na tucoke tukuhe flexible payment terms. Haya ndina kiuria na giki ndiragikia kuri inyuothe ni nyamukagira mushara wakwa ni ndi kindu gitagwo payslip no ni ndire mu member wa All Churches kana wa Unitas njoke office cianyu na payslip yakwa ni ukorwo ngiamukira ngombo kana ndugo tukiguithania kaundu kehokegi inyu kuhe ngombo Kenya njie nawe ũngĩũka nĩ tũgũkũhe some conditions tondu ni kuri mutaratara sikutirie conditions icio kindu kia mbere no tukwire ucenjie your pay point ihitukire All Churches Sacco nigetha mushara waku ukigerera All Churches Sacco ri tukahotaga kurenga runi ruria tugukuhe okorwo tugukuhe milioni 1 tuhote kumirenga o uria mushara waku uramukira na the other condition, the other issue no tukuhe purely car finance kana ungikorwo ni kindu renda kugura and then we secure with that security iyo no yage gutuma ucenjie your pay point wakorwo ndurenda mushara waku ugerere ku so it depends with what you specifically want the loan for. Jogona Google Unitas we are very open tuguka tuguthikiririe no kaundu kamwe ngwenda kuga na turaririria SACCOs in general for SACCO wathougite atiriri you cannot transact with a non-member. Unaona? Koguo no ko ni kugura share capital on the minimum rate. No ginya ukorwo we member niguo tuhote gugu finance. That you know watho ugite uguo. But in terms of now ukite na pay slip yaku ukita Unitas uge ni urenda ngombo ri. Dituga you don't just sell products. Ditu heanaga solution. Na gikuo solution ni kihonia na wiho tu kathuguthikiririe tumenye atiriri pain points ciaku ni iriku kihonia giaku gikorwo giki from hau nigo tukoda atiriri ngombo yaku ikorwo ya muthemba uriku na flexibility ya riri ya time ya kuriha no ririhaga atia kondu wikite atiriri maundu mangi wakora kwi hindi mundu angiremwo ni gucenjia pay point yake tondu ingi na obligations handu hangi koguo tugathie tukekira okorwo wikire registering order kana wikire kindu tutaga direct debit no tuhote ati ni twagwethera kihonia na ni twahota gugu finance. Kiria mwirori wakwa ni ngenda gukwira ni ati umenye ona tukiri horo wa sacco tiga kurora mbica nene tiga kurora Unitas tiga kurora All Churches ndina makaudu kau kanini ke hau gakurufu kau kanini munyitanagira nako neo gatuike kindu kinene ndi kana ni gukuhutia muthia kiugo kimwe o kiugo kimwe giako okay kindu ndegiuga ni ati ona ihenya ndaika ni cithire muno tari All Churches Sacco our aim muno ni guteithiriria andu ku build financially na ni to encourage andu na especially our members if you have a dream urenda kugeria ku achieve ukaho Churches Sacco to discuss nawe na ni tukuhota go achieve that dream na juge ungikorwo still dream hiyo yaku ni kwite still wari nayo ukamithike ukaho Churches Sacco ni mukomuriukia Jogona kiugo kinini kimwe kia mwisho something that is very key at Unitas ni grupu ando cieka chamas twi chamas turenda kuga atiriri Unitas is the home of chamas so any chama ina kuule turenda yuke Unitas tumethere kihonia kia maoneki uria mena guori tugukorwo tugithiania nao thabari yao. Aya asante sana ni wega muno umuthi ngwiraga ndiwenda gutiga uguo na umuthi ndina uge wa umuthi na uge wakwa umuthi ndirakwira ati
kamuingi koyaga ndiri kamuingi koyaga ndiri ni ukiwi ni nyamu iria twahuthagira kuhura mbembe nigetha tugithondeke gacuru riu mwakinyitanira muri aingi ni mukota wira ucio kamuingi koyagira ndiri na hau noho uhoro wa sako urokira ati munginyitanira no muthie haraihu nginyagia kiumia giukite ni ngutigwo ndio Njuguna wa Ng'ang'a nawe mwiroreri nyendete na Ngai aroturithiria mbura ya irathimo.